Nĩ ndaraca iria itigĩtwo ũtheri thutha wa mĩhĩrĩgo yacio gũthũka kumana na mĩtino barabara-inĩ ya kuma Murang'a ũrorete Kĩrĩa-inĩ. Aikari a gũkũ ti akenu amu ndaraca ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtino mĩingĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. Ngari ĩkĩgwa na ĩgĩcoka ibati rĩgĩkũnjwo, rĩu ithuĩ no twende ĩthondekwo nĩ thirikari. Ngari ĩgĩũka ĩgĩkũna ibati na ĩkĩhata ũguo ĩgĩcuha ũguo no ndakĩgũire. Kũringana na Victor Maina ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ĩno ya Murang'a, thirikari ya bũrũri rungu rwa rũhonge rwa KERA nĩ cirekereirie ndaraca kĩhĩri kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtunya andũ aingĩ mĩoyo. Ithuĩ nĩ ihoya tũngĩitia kũrĩ honge cia gũthondeka mabarabara gũkũ, nĩ kũrĩ KENHA na nĩ kũrĩ KERA. Barabara ici nyingĩ tũtimenyaga nĩ ĩno nĩ ya KENHA, ĩno nĩ ya KERA. No ihoya ritũ ta mũingĩ wa Murang'a nĩo rũhonge rũthondeke rũtigĩrĩre ndaraca ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya ruo nĩ ciagĩra. Imwe cia ndaraca iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ iria irĩ rũĩ-inĩ rwa Mathioya, ũndũ ũmwe na rũĩ rwa Thagana, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino makĩria nĩ atwarithia a bodaboda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.